Nĩ mũhatĩkano wa ngari Thika Road, akenya makĩhĩka gũthiĩ gũkũngũĩra mambura ma mwaka mwerũ. Arĩa marathiaga kanitha makĩhĩka igongona rĩtanambĩrĩria. Nao arĩa marathiaga mĩkawa-inĩ makĩigua ta maikarĩire mĩcumarĩ nĩguo mekinyie na ihenya ndumo na ikeno cia thigũkũũ ya mwaka mwerũ itanambĩrĩria. Amwe manyotori mareharĩirie ũũ wega. Makanitha-inĩ mamwe mũciĩ mũnene wa Nairobi igĩkinya thaa ithatũ. Kũrĩ kũihũrwo nginyagia andũ amwe magaikaraga na itĩ nja kuma kanini na kanene. Tũmakĩria almost 3,000 people mokire kesha tondũ nonya mwaka ũcio ũngĩ matigarũgirie. Rĩu ngaigua wega ndona andũ aya othe mokire, atumia akũrũ, athuri akũrũ, kwĩna athuri akũrũ, kwĩna yuthi, kwĩna anake, kwĩna airĩtu. Ona ayo ngĩorora nĩ ũkuona andũ matinathiĩ ikeno-inĩ nyingĩ, andũ aingĩ ũmũthĩ ona ngĩrora mathire kanitha. Nĩ ũndũ wa mwaka ũyũ tũraingĩra wa gĩthurano, ngwenda kũmera atĩrĩrĩ, mũno makĩria Kristiano, tũe na bandi itũ ya mahoya, tũ take our position na Kenya, tũhoe, tũhoere bũrũri. Na thutha wa mathaa manini ma kĩgooco makanitha-inĩ na ndumo irabu-inĩ, mathaa, ndagĩka na sekondi iria iretereirwo na kũmarehe gũkũ othe irakinya. 3, 2, 1 mesema Happy New Year! Yes! Ithuĩ twĩrutanĩrie ta Kenya, tũthiĩ twĩke maũndũ marĩa tũtahotete gwĩka hau kabere, na tũmeke na njĩra njega. Inyuĩ atongoria, nĩ inyuĩ mũtũmaga tũhingĩrwo kanitha hĩndĩ ĩrĩa mũrathiĩ mĩcemanio ĩno yanyu, ona kwĩrĩtwo mũtige gwĩka mĩcemanio mĩingĩ. No njarĩrie ahunjia matikaingĩre siasa-inĩ, korwo no njũrio. Ahunjia nĩ maikare ũndũ-inĩ ũrĩa metĩirwo nĩ Ngai. Nĩ thaa 10:37 thutha wa Kenya kũkũngũĩra na kũnyita ũgeni mwaka wa 2022, mwaka ũrĩa mena gwĩtĩkio atĩ nĩ ũgũkorwo ũkĩrehe wathi mwerũ mĩtũrĩre-inĩ yao, oro ũndũ ũmwe na kũgacĩra marora makĩria harĩa maumĩte. Ngĩribotera Inooro TV kuma mũciĩ mũnene wa Nairobi, njĩtagwo Njenga Wambui.